Gĩthĩi kĩa mũcere kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkoretwo hatĩka-inĩ ya kwendio nĩ thirikari, no rĩu arĩmi a mũcere no mahũmũke thutha wa igoti kũrũgamia mũbango ũyũ. Na harĩ watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũcirithania wa igoti inene rĩa Kĩrũgũ Edward Mũrĩithi, thirikari nĩ ĩgirĩtio kwendia gĩthĩi gĩkĩ nginyagia tarĩki 10 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa cira ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio. Riũa rĩu rĩtirathũkia mbica nĩ ndĩagagĩra. Atongoria hamwe na arĩmi magĩtũgĩria itua rĩrĩ makiuga atĩ gĩthĩi gĩkĩ kĩngĩendio nĩo megũtigwo hatĩka-inĩ. Ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambĩri agĩtarĩria ũrĩa matũrĩte marũĩrĩire kwendio gwa gĩthĩi gĩkĩ kuma matukũ-inĩ ma tene. Gĩthĩi kĩrĩa kĩa Mwea Rice Mills no nginya mamenye nĩ kĩa arĩmi a Mwea. It belongs to the farmers of Mwea. Na ngũnyitanĩra na andũ itũ na atongoria angĩ othe a Mwea tuge enough is na tũtegwĩtĩkĩria acio marenda kwendia ona macainĩte mbirũ atĩ nĩ gĩgũka kwendua marega kũrũmĩrĩra kĩboto. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mwea Alfred Rito akiuga atĩ gĩthĩi gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ mwĩhoko kũrĩ arĩmi a mũcere na kĩngĩendio mũndũ kĩũmbe arĩmi megũtigwo magĩtangĩka. Na gĩthĩi kĩu makĩgũra mamenye kĩrĩthĩaga mũcere wao tondũ ti wa arĩmi. Either makarehe mũcere kuma Tanzania kana Uganda tondũ gĩthĩi kĩu nĩ kambuni ya arĩmi na thirikari. Akorwo twĩna kambuni ĩmwe rĩ no wendie itarĩ ho. Ithuĩ to tũikarire thĩ ũnjĩre ĩno nĩ tũkwendia. Twĩ kambuni erĩ rĩ tũthondekete mawatho gũtirĩ mũndũ ũngĩendia ciathi ciake ũrĩa ũngĩ atoĩ. Arĩmi makinyĩrĩirie atĩ magũthiĩ na mbere na kũrũĩrĩra gĩthĩi gĩkĩ gĩtikendio kuona atĩ nĩ makoretwo makĩgunĩka kumana na gũthĩo na kwendio kwa mũcere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.